wekaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania, wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matugi, wekaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania, wekaga the Vice Chair wa EVC, Mr. Dungo. Okay, weke open prayer. Bwana asifiwe. Rekei tuthina mbere na kuhoya. Wa mbere twambaga kwirekereria he Ngai ni tondu ni Ngai munene. Rekei tunenehie Ngai. Ithe witu mwene tha, we wi Ngai munene, Ngai mutheru, Ngai mwihoko witu, na nĩ hĩndĩ ĩrĩa watongoragia ciana cia Isiraeli nĩ wetirwo marĩtwa marĩ maingĩ. Ona rĩu Ngai witũ ithuĩ ta parish ĩno ya Mũkũyũ twakũhe marĩtwa marĩa mothe matheru nĩgetha Ngai witũ wega na ũtugi waku ũtũigane. Twaririkana kuma ũnini-inĩ witũ nginya hau tũkinyĩte nĩ guoko gwaku Baba. Ona gũtũhe kanitha nĩgetha tũke tũhonere kuo, tũke ngoro citũ Ngai witũ igĩe na hinya, nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Twakĩhoera Ngai witũ mĩciĩ ĩrĩa ũtũhete, na nĩgetha Ngai witũ mũthamaki ũrotũhe thayũ, gĩkeno na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Twahoya nĩ tondũ wa atumia arĩa othe Ngai witũ mũthamaki mena mĩciĩ, ũkĩmarathima na ũkĩmanyitĩrĩra.
mĩciĩ ĩrĩa yothe Ngai witũ ĩna kĩrĩro tuoka gũkĩrũgamia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩgetha Ngai witũ atumia acio mokire mahoya Ngai witũ matikainũke makĩrĩraga kĩrĩa kĩramarĩrĩtie ira na kĩrĩa kĩramarĩrĩtie mwaka ũtanathira tuoka Ngai witũ kuuga oro tũiguĩra tha nĩgetha ũtuĩke wa Ngai witũ wa gũtũnyitĩrĩra nĩgetha Ngai witũ kanitha waku ũgĩe na hinya twahoera mũthuri ũcio mũthamaki kĩrĩa gĩothe kĩramũrĩrĩtie mwaka ũcio ũrathirire ona ũyũ Ngai witũ ũrathiĩ gũthira ĩtĩkĩra Ngai witũ kũtũgiria maithori nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega twakĩhoera ciana citũ cianake na cia airĩtu ĩtĩkĩra Ngai witũ kũmarigicĩria na thakame yaitirwo mũtharaba-inĩ kĩrĩro kĩrokinya mũico mũthamaki rĩĩtwa rĩaku rĩrotĩĩo gũtiramakania mĩrimũ ĩrĩa yothe mũcukani atukanĩtie ũtheru waku Ngai witũ ũrotuĩka wa gũtũgitĩra nĩgetha kanitha waku ũgĩe na hinya ũi mwana wa Ngai twatĩithia arĩa othe arwaru me mathibitarĩ ona tũkahoera amwe aitũ tũraigua Ngai witũ makomete thibitarĩ ona amwe tũigua Ngai witũ nĩ marĩkirie kũinũka ĩtĩkĩra Ngai witũ kwamũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũgwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre yacio Ngai witũ twakĩhoya nĩ tondũ arĩa Ngai witũ mũthamaki mangĩkorwo mena mathirĩ onao Ngai witũ ũrotuĩka wa kũmahotithia kũrĩha nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene ithe witũ twahoya nĩ tondũ Ngai witũ wa mĩciĩ ĩrĩa ĩharaganĩte amwe nĩ marĩ na athuri tũkĩanjĩrĩria kanitha ũyũ no mũthenya ũmũthĩ maramacaria matiramona ithe witũ ũrotũiguĩra tha amwe magĩcoka mĩciĩ angĩ Ngai witũ matingĩkinya nyũmba-inĩ yaku no mũthenya ũmũthĩ tuoka kũbunja Ngai rumi ici ciothe mahinya maya tuoka kũmabunjanga nĩgetha Ngai witũ tũgĩe na chance ĩngĩ ya gũtũũra na nĩgetha wona twagĩa na chance ĩyo rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotĩĩo twagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mũtungatĩri witũ ũcio ũronire nĩ wega tũkorwo twĩna mũthenya wa mahoya rĩngĩ twanoka kũhunjĩrio tũkainũka tũrĩ ahũtu no mũthenya wa ũmũthĩ tuoka kũũrĩra mahoya-inĩ maku nĩgetha tũinũke twĩna mũrigo waku Ngai tũinũke twĩna gĩkeno tũinũke tũkĩte kũrutũrũra marĩa mothe manatũgia nĩ tondũ Ngai tũmwe twana magweta makĩrega gũthira no mũthenya wa ũmũthĩ twetĩkia Ngai witũ mũthamaki atĩ thakame ya Jesũ Kristo ĩgĩikaro gĩkĩ roho mũtheru ĩgĩikaro gĩkĩ na nĩgetha maroho mothe na mahinya marĩa mothe mathamakaga ithe witũ twakĩnyitĩra barabara citũ ciothe nĩgetha thakame ya gatũrũme yarie thayũ gũtirĩ andũ megũkua na mahinda maya ma Christmas twamĩgitĩra na hinya wa Ngai twagitĩra Ngai twana matarĩ kĩndũ makũrĩa na makona ta makinyĩte mũico atĩ Ngai witũ tũrarirwo nĩ mũtungatĩri twakinya gaturumo hau nĩho Ngai witũ wambagĩrĩria gĩũke gaturumo ka andũ aya mũthamaki nĩgetha mathĩna marĩa menamo mũthamaki makũnengere Ngai witũ magũtigĩra atĩ hau nĩho tũkwambĩrĩria mũtũrĩre-inĩ witũ rĩu ithe witũ twagĩgũtĩĩa nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai witũ mokaga nyũmba-inĩ yaku tarĩ o mũtugo nĩ maregire kũneana ngoro ciao ihonoke ithe witũ ũrotũiguĩra tha mũthamaki thakame ĩyo ĩrotuĩka ya kũmahonokia na nĩgetha ũru ũrĩa wĩ mbere itũ na ũrĩa wĩ thutha ũtuĩke wa kũwarĩria nĩ tondũ Ngai witũ andũ aya nĩ mekũheo chance ĩngĩ baba amwe Ngai witũ nĩ tũthiĩte kwa tũtagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ baba nĩ tũhutĩtie kĩrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ kũhutia mũthamaki nĩ twarĩtie mĩario tũtagĩrĩirwo nĩ kwaria ona nĩ tũcemanĩtie kanitha-inĩ Ngai witũ tũgacambia arĩa angĩ no mũthenya wa ũmũthĩ tuoka kũhera mehia maitũ mothe mũthamaki nĩgetha rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtĩagwo rĩ rika baba Ngai witũ twahoera gĩkundi kĩrĩa ũtũhete baba gĩkundi kĩa IBC baba nĩ marahoire Ngai witũ kuma Sunday nginya hau tũkinyĩte tũraiga nĩ guoko gwaku mũthamaki kĩrĩa gĩothe kĩrohetwo nĩ kĩohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ũtuohoreire mĩrimũ yothe Ngai witũ tũgatuĩka andũ ahonu nĩ wohorete ihiko citũ igatuĩka Ngai witũ cia gũthamaka mwana wa Ngai tũririkane baba Ngai witũ nĩ ũtũherete elders aitũ ega tuĩka wa kũmarathima na kũmeka wega baba nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa maratungata ciana ciaku Ngai ithe witũ marocũthĩrĩria mũtharaba-inĩ hinya wao ũraima mũtharaba-inĩ nĩgetha Ngai witũ tũgĩe na hinya baba twakĩhoya Ngai witũ mahinda-inĩ maya mũthamaki tũrorete mweri ũyũ wa kũhe andũ ithigũkũ baba tũtikũheana tondũ andũ nĩ ahũtu no tũkũheana tondũ nĩ ũtũhete nĩgetha tũmahe rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotĩĩo kĩgongona kĩa Ngai kĩrorũgama ũka Ngai witũ tũmomorere mĩthingi ĩrĩa yanagiria tũthome kĩrĩkanĩro ĩrĩa yanagiria tũtwarane nawe mũthamaki ũka Jesũ nĩgetha ũke warie Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku baba na nĩgetha arĩa manarumĩrwo kuo tũigane arathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ hinya wa Ngai ũrothamaka mũthenya wa ũmũthĩ tuoka kuga atĩrĩrĩ atĩ hinya wa Ngai nĩ ũtũiganĩte tũtirenda hinya ũngĩ tiga ũraumanĩte na kũrĩ we na gĩkorwo Ngai witũ twanaimagara Ngai witũ ũkĩrakara nĩ ithuĩ twahoya Ngai witũ tũrekere nĩgetha kanitha waku ũgĩe na hinya twakĩhoera kwaya itũ mũthamaki nĩgetha mathĩna marĩa
Ngai witũ mũthamaki Saitani atũmĩte kuo ma mĩrimũ Ngai tũnaithagathago tuoka kwagithia ũndũ ũcio kĩene nĩgetha kwaya ĩrũgame wega nĩgetha gĩkundi kĩa ngiro ndikĩrũgame wega gĩkundi kĩa men fellowship kĩrũgame wega youth itũ ĩrũgame wega EVC ĩrũgame wega na nĩgetha Ngai witũ tũgĩe na chance ĩngĩ ya Ngai witũ ya gũtũra gwaku mwana wa Ngai tũririkane ũka Ngai witũ twake mwaka ũngĩ mwerũ nĩgetha kũrĩa twĩcarĩire tũkona ta tũrũgamĩte maũndũ mamwe tũgeragia gwĩka makarema marĩa Ngai witũ ũtanahota gũtũhe tũĩ no ũgũtũhe nĩ tondũ wĩ Ngai mwega kĩrĩa wereire aya Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa mokire thĩ atĩ no metereire mũthamaki rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotĩo na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twĩtĩkia amen. Bwana asifiwe. Rĩu rekei tũrũgame tondũ nĩ tũkũheo kĩgoco kĩmwe kana igĩrĩ nĩgetha tũgĩcanjamũke twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Karibu my sister. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ai nĩ tũyanĩre moko ũguo. Mwathani agocwo. Nĩngwenda ũrĩa ũcio mũriganĩtie nake no mũnyite moko merĩ ũguo ũmwĩre korwo ũrakuĩtwo nĩ moko ma mũndũ mwaka ũcio mũgima tũrathiĩ hamwe korwo ũrakuĩtwo nĩ moko ma mũndũ mwaka ũcio mũgima ndũngĩkinyĩte Dithemba ũngĩateanirio tene no thiĩ no agwo no rĩu nĩ tondũ Ngai witũ nĩ agũkuĩte nĩkĩo tuoka kũmwĩra nĩ wega cangĩria Bwana wendo ũcio wa Mwathani nĩguo tũrenda tuge nĩ tuonete atũkuĩte ona wendo wa Ngai ũrĩa atũkuĩte naguo. Haya tupige makofi kwa Bwana.
thĩ na njoke rĩu this chance hatarĩ gũte mahinda nialike the chairperson wa EVC na nĩgetha oke atũtwarithie hau hangĩ. Karibu Monica. Bwana asifiwe. Karo na nanti mutike tu ya pulpit. Thank you. Kaya mũrathime. Jesu agocwo. Era ũcio taranjarĩria Jesu agocwo. Njĩtagwo Monica Njeri wa Njũgũna na nĩngũgatha Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia hwaĩ-inĩ ũyũ ona kũndua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩnjũĩ nĩ tha cia Ngai. It has taken the hand of the Lord. Na Gĩkũyũ nĩ kuga kuoete guoko tha cia Ngai, ũnene wa Ngai, ũgitĩri wa Ngai, irathimo cia Ngai, na nĩkĩo tũkinyĩte handũ haha. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana makenetio nĩ Jehova. Ngai arogocwo. Tamakoguo twaiga atĩ nĩ tiga Ngai ararĩ mwena witũ. Isiraeli rekei tuge tũngĩrĩ kũmerio nĩ thũ. Bwana asifiwe sana. Gũkorwo twĩ Wednesday ya mũico ya mweri. It has taken the hand of the Lord. Ya mwaka, it has taken the hand of the Lord. Nĩ ndĩrarorire theme ĩrĩa tũratũmĩirwo nĩ our parish minister. Na theme ĩraiguĩte mũthenya ũyũ, it was declared for prayer and fasting for all PCEA parish family. Praise the Lord. Angĩkorwo nĩ ũhotire kwĩhinga, Ngai akũrathime. Angĩkorwo nĩ ũgeririe na werirĩria na waremwo, Ngai agũkĩrĩrĩrie. Hallelujah. Hũrĩra Jesu rũhĩ nĩ ũndũ wa gũtũhotithia o ũrĩa akũhotithirie. Nake mũndũ hotire kũrũgama, Ngai amũrathime. Na nĩ tũkũria andũ a media matũprojectĩre, and because we have our youth with us here, kindly allow us to use to mix the languages, Kiswahili, English and Kikuyu. Na kĩngĩ Mwathani angĩkĩheana. Praise the Lord. Tũkwambĩrĩria na ibuku rĩa Atũmwo kana ibuku rĩa John Atũmwo chapter 1. Atũmwo 1. Atũmwo ni Acts chapter 1. Acts chapter 1 verse 14. The Bible says, Acts chapter 1 verse 14. The Bible says, yes, these all continued with one accord in prayer and supplication with the women and Mary, the mother of Jesus, and with his brothers. The underlying statement there, continued with one accord in prayer and supplication. Ũguo nĩ kuga atĩ arutwo a Jesu, rĩrĩa Jesu ambatire, acio othe nĩ marũmanagĩrĩria kũhoya marĩ na ngoro ĩmwe, marĩ hamwe na atumia amwe, ona Mariamu nyina wa Jesu, ona ariũ a nyina. Koguo ũrĩa ithuĩ twĩkire gũka gũkũ, tũkire ta arutwo acio a Jesu arĩkia kwambata, tũrũmanagĩrĩrie na kũhoya tũrĩ na ngoro ĩmwe hamwe na acio angĩ megwĩtĩkanĩria na ithuĩ. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kĩo kĩa Ngai gĩkoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, ĩyo nĩ ĩrĩa tũĩ mũno, chapter 18 verse 20, atĩ harĩa erĩ kana atatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai e haha. Ĩra ũcio ũngĩ, Ngai e haha na nĩ arenda gwĩka wega. Ngai e haha na nĩ arenda gũtũhonia. Tũgathiĩ tũkiuga goro ũguo, Ngai e haha na nĩ arenda gũtũhonia. Ngai e haha na nĩ arenda gũtuongerera hinya. Ngai e haha na nĩ arenda gũtũtwara ngathĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai e haha na nĩ arenda gũtũrehera endwa a itũra matokaga kanitha. In Jesus name. Amen. Praise the Lord. Tũtekũrĩa marĩgu no kũrũgama tũkũrũgama. Tondũ tũkire kũhoya. Tũtikũrĩa marĩgu no kũhoya tũkũhoya. Tũngĩgũthithia mũbira thĩ ũguo nĩ ũkinyaga thĩ no nĩ ũcokaga. Ũguo nĩ kuga mũbira nĩ wa bounce back kana mũbira nĩ wa catapult. Wa gũthithio wacoka na igũrũ. Ithuĩ harĩa hothe ta mbarĩ ya mũkũyũ tũragũthithĩtio nĩ ngoma. May the Lord bounce us back to his kingdom in Jesus name. Maũndũ-inĩ maitũ mothe marĩa maragũthithĩtio thĩ nĩ ngoma, tũkaga kĩene.
tugathekererwo tukarĩrĩrio athuri aitũ makagwetagwo ciana citũ ikeragwo. May the Lord catapult us back in Jesus name. May the Lord catapult us back in Jesus name. Na rĩu koguo ithuĩ tũgũka mbere ya Ngai ũyũ ũrĩa ũratũcokia harĩa endete tũkorwo. Praise the Lord. Mũbira wĩ thĩ mwene mũthaki ndendaga ũikare thĩ no endaga ũke igũrũ rĩrĩa aragĩthiĩ dribbling arathiĩ ka dribbling nĩ endaga mũbira ũcio ũke igũrũ. Koguo ithuĩ harĩa Ngai endaga tũke igũrũ Ngai nĩho aratũrehe ũmũthĩ. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Rekei twĩtĩkie Ngai tũtigane na thĩna. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Ngai nĩ araciara maũira ũmũthĩ. Ngai nĩ araciara maũira tũkĩrĩkia mwaka. Ngai nĩ aratũciarithĩria maũndũ maitũ ona marĩa mahianire ta manungire. Praise the Lord. May the Lord catapult us back in Jesus name. Tuseme amen. Amen. Praise the Lord. Tũgũthiĩ mbere ya Ngai na nĩ tũgũkĩra Ngai ũrĩa tũĩ wega wake. Marĩtwa mau mothe mega tũgũthiĩ twĩre Ngai we wĩkaga ũũ waneka ũũ watũtemeire njĩra ũratũrũĩrĩire tũrathitangirwo tũrarutwo njera tũrakoma thibitarĩ ũratũkĩria tũrarwara ũratũhonia ũratwĩkĩra maũndũ manene. And we are only going to use the shortest time of worship. Koguo tũthiĩ mbere ya Ngai tũmwĩre we nĩ Ngai maũndũ marĩa ahiana na ũrĩa ũĩ Ngai ũndũ ũcio reke ume ngoro yaku ũrĩa ũĩ Ngai tondũ ũrĩa niĩ njũĩ Ngai tigwe ũrĩa ũĩ Ngai ũrĩa Ngai anjĩkĩire tige we agwĩkĩire. Tũrenda kuga in a very short chorus atĩ tũrathiĩ kwĩra Ngai we nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thank you nĩ tondũ arĩa manjia kwĩra Ngai. Thank you nĩ tondũ arĩa manjia kwĩra Ngai ũrĩa ahiana. Wĩtware mbere ya Ngai thiĩ ũkĩmwĩraga ũguo ahana. Etagwo Ngai mũhonania, etagwo Ngai mũriũkania, etagwo Ngai mwĩkĩrani hinya, etagwo Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩkĩka nĩ mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We are expressing this from the depth of our heart. Yes, we are expressing because we have seen the Lord. We have seen the mighty hand of the Lord upon our lives as a parish. In our families, we have seen this God do it. Even when we felt like we are crushed, the Lord came in strongly in the mighty name of Jesus Christ. The Lord came in strongly in our districts. He came in strongly in our groups in the mighty name of Jesus Christ. Ngai oguo omoe oguo ramuonire agwekera oguo ramuonire mweri uyu ũrathirire oguo ramuonire mwaka ũkĩambĩrĩria kinya haha tũkinyĩte nenehia Ngai na marĩtwa make nĩ tondũ we nĩ Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga exalt the Lord God and worship the Lord at his footstool because him alone is our God. Him alone is our King. Him alone has done it and no one can do what the Lord has done. No one can make what the Lord has made in our lives. In the mighty name of Jesus Christ. Nyetwago dada ya Ngai. Papa we Ngai monana. Papa we Ngai motivi. We Ngai motuaka. There is no other God beside you. There is none who can do what you are able to do. Thank you for leading us, oh God. Thank you for what you did us with your God. When you are crushed, oh God. When the enemy say that you cannot make it. You bend it to your order. You bend it to your order. You bend it to your order. And that is where you are standing with your God. You bend it to your order. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you.
yote mazuri ni yako katika jina la Yesu Kristo. Majina yote mazuri ni yako. Ni yako peke yako. Ni yako majina yote mazuri katika jina la Yesu Kristo. Oh yes. As we continue to adore the Lord, the Bible says in the book of Revelation, chapter number 5, verse 12, in a loud voice they sang. Let me start verse 11. Then I looked and heard the voice of many angels, numbering thousands upon thousands, and 10,000 times 10,000. They encircled the throne and the living creatures and the elders. In a loud voice they sang, "Worthy is the Lamb who was slain to receive power and wealth and wisdom and strength and honor and glory and praise." Hallelujah. If we have been able to tell the Lord that He's worthy to receive glory, He's worthy to receive praise, He's worthy to receive adoration and wisdom and power and wealth, that is our God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tokorogama na turenda kuga riu ati ni tokira handu haha na handu haha ni nyumba ya Ngai na ni hatheru. Turenda kuga twauro riu undu wothe uria wanagiria tugoce Ngai, undu wothe uria wanagiria twambararie Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Jaura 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 merigo yothe iria merito neria mehotho iria tomaga nemone gukugosha oi baba jaura merigo yothe jaura merigo jaura merigo
are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land. When the Lord is coming to forgive our sins, when the Lord is ready to forgive our sins, to heal our land, He finds us in sinful conditions, in situations, in compromising situations, conforming with the sins, failure to say what is evil, and yet we say we are the Christians. And this evening the Lord is telling us, anything that has hindered the Lord from healing our land, the Lord from hearing our prayers, may the Lord help us this evening. May the Lord help us this a man who is here, a woman who is here, a young man who is here, a youth who is here. May the Lord heal us. May the Lord help us to release everything that hinders the presence of the Lord. Kwa togo die bere ya Ngai, twerire mehia maria moikaine na maria matoikaine. Twerire mehia makanitha, thank you niwe orera Ngai. Thank you niwe wajia kwirira mehia. Tokerira mehia ma family citu, tokerira mehia ma thuri aitu, tokerira mehia ma atumia aitu, tokerira mehia ma ciana citu. Reke twerire mothe tondu Ngai ni akoragwo akienda guka kuhonia bururi agakora turehia. Ngai ni akoragwo akienda guka gutuigua agakora hindi yo niguo twehetie na kiugo kia Ngai ni kiroiga ati ngwataniro itu na Ngai ingithukio ni mehia. Gia no ndu wa kwiririra Ngai, gia no ndu wa gwita Jehova, ni tondu ni kuri na hinya thakame-ini ya Jesu. There is power in the blood of Jesus Christ. There is power in the blood of Jesus Christ. Yes, there is power in this place. There is power in the name of Jesus Christ. Ne kindu kiene tuoire na no tutoire tweigeire. Ne kindu kiene tuoire na ne tweigeire. Ne twaigereire andu angi maundu matari mamo na no tutoire tukaga nyumba ya Ngai. Na Ngai ni arenda gutwaura, Ngai ni arenda gutwaura, Ngai ni arenda gutuhonia thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai anoka akienda gutwararameria mihaka agakora hindi yo niguo tutitikite, hindi yo niguo turatheca aria angi na thutha riria tukumahemberia, hindi yo niguo turanyururia aria angi. Ngai ni arenda guka atwaure maundu-ini maya mothe. Ni wega Mwathani tukihera, ni tukumagweta na maritwa, ni tukumagweta na maritwa, ni tumagweta na maritwa mbere ya Ngai uria hotaga kuona nginya ngoro thiini. The Lord who is able to see even the intention of the heart, the Lord who is able to read even the intention of the heart, in the mighty name of Jesus Christ. May the Lord heal us this evening as we repent our sins, as we pour out our hearts to Him, in the name of Jesus Christ. Bible says we have all fallen short of His glory. We have sinned against our Father. Na timokenu na ni arenda guka gutwekera na ni arenda gutucokia uria endete. Ne kuri kondu twathodekaire ritwa tukihinyereria andu aria angi. Ne kuri kondu tuorotire aria angi tukiaga kuona turihia. Ne kuri kondu twahinyereirie andu na no ithuaya. Na Ngai ni arenda guka gutwaura, na Ngai ni arenda guka gutwarana na ithue. Ne kuri andu twaigereire igenyo, na Ngai ni arenda guka na gutingihotekeka. No nginya tubole, no nginya tubole, no nginya tubole. Ne tondu ni kuri na githima gia thakame ya Jesu, na niguo Ngai atutherie, na niguo Ngai atutherie. Tukirekia mwaka, turekie tutheretio ni Ngai, turekie tutheretio ni Ngai, turekie tuhonetio ni Ngai, turekie twambararetio ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Kou district-ini kwi maundu twekire, ona guku nyumba-ini ya Ngai, ona tungata-ini kuria maundu twekire, na Ngai aturora karakara na ithue riria arenda guka gutuhonia, riria arenda guka gutuhingurira mirango. The Lord is not happy with us. The Lord is not happy with us. Let us repent our sins. Let us repent that what we know. Let us repent that what we do not know. Let us repent anything, any sin, anything that may hinder the presence of the Lord. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Oh God, come and heal our land. Come and heal our land.
Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nĩtwagũtĩa ithe witũ Ngai. Forgive us our sins, O Lord. Any sin that has been confessed in this place, O Lord. Father, forgive us, O Lord. Forgive us, our Father. We have fallen short of your glory. We have sinned against you, O Lord. We have He fights us tainted in our sins, O Lord. We denounce those sins tonight, O dear Father, in the mighty name of Jesus Christ, that you may have a way, O God, that you may have your way in us, O Lord, that you may have your way in our lives, O Lord, that you may have your way in our families, mighty Father, that you may have your way in our parish, dear Lord, that you may have your way in our nation, in the mighty name of Jesus Christ. Blessed be thy name. Blessed be thy name. We believe, dear Father, that all the sins that we have confessed, oh Lord, there is power in the blood of Jesus Christ, and that you have cleansed us, oh Lord. You have cleansed us, oh dear Father. You have confess and believe you are forgiven in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Turenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu thiini wa ibuku ria Job chapter 14 verse 7. Job 14 verse 7, the Bible says, ati ona muti ungitemwo no uthundukaga. Ni kuri hindi turatemetwo mwaka ukiambiriria na Ngai no aratuthundurire ringi. Ni kuri hindi turatemetwo ni maundu maria marokite ta muiyuro na Ngai no araturugamirie. Ni kuri hindi miaki iratwakaniriire na Ngai no araturugamirie na aratuhoreria miaki. Bwana asifiwe. Mundu kuhota kurugama ukira itucokerie Ngai ngatho ona family citu gukorwo ho gukorwo turi ahonoku gukorwo twi kanitha gukorwo twi na freedom ya guka nyumba Ngai gukorwo twi na freedom ya kuhoya gukorwo tukihota kuhoya gukorwo tukihota kwihinga pale cigukorwo etakuite pale cigukorwo ri o muoyo gutucokeria teen service gutuhe youth service guturugamiria ikundi citu thi mbere ya Ngai umucokerie ngatho. Ametenda maajabu, ametenda. Wacheni tumshukuru Bwana. Kwa hakika imegharimu mkono wa Bwana. Mungu ametutendea kama familia ya Mokoyo. Mungu ametutendea hata familia zetu nyumbani. Ametutembelea, ametuinua, ametubariki, ametupatia hata kazi, ametupatia businesses. Haya yote Mungu ametufanyia. Kuwa uhai siku ya leo, kuwa tumeokoka siku ya leo, imegharimu mkono wa Bwana. Vita zimekuwa kali, vita zimekuwa Mungu, lakini kwa zote Mungu ametupigania. Jina lake liinuliwe, jina lake lihimidiwe. Ni asante Jehova. Thank you our Father. Thank you for fighting our battles. Thank you for being there for us when we were crushed, oh dear Father. Thank you, mighty Father. When we were downcast, mighty Father, you came in strongly, dear Lord, and you made us to stand again, oh dear Father. And that is where we are standing, mighty Father. We are not standing because we deserved this, oh Lord. It only took your heart, oh dear Father, for our husbands, oh God, for our wives, mighty Father, for our children to go to school, oh dear Father, and come back home, oh mighty Father. It took your heart, oh dear Lord. It took your heart, mighty Father. This is you are doing, oh Lord. And what shall we render unto you, mighty Father? What can we render unto you, mighty Father? We can only lift up the cup of salvation and glorify your name and worship you for your doing and exhort you, dear Father, for our businesses to be standing, dear Lord. It took your heart, oh dear Father. Many businesses were closed down. It took your heart, oh dear Father. Let Israel say, let Mokoyo say, let us say that you have done it, oh dear Father. You have done it, oh dear Lord. And we cannot tell it all, oh God. When we count our blessings one by one, we can see you are doing, oh dear Father. We have seen what you have done, mighty Father. In the mighty name of Jesus Christ, blessed be thy name. Even when we were cut down, we sprouted again, dear Lord.
Lord, we sprouted again, dear Father. And that is where we are starting tonight. That is where we are starting, our Father, in the name of Jesus Christ. And my Father, we honor you, O Lord. The Lord, you have upheld us, O Lord. You have upheld us, O dear Father. When we fell down, Almighty Father, you lifted us up, O God. You lifted up, O dear Father. When we were crushed down there, dear Father, you came and washed us again. You came and lifted us again. In the mighty name of Jesus Christ, we stand here, dear Father, and declare this as you are doing. You are the one who did this. You are the one who did this. In the mighty name of Jesus Christ, we can only praise you, O God. We can only exalt you, our Father. In the mighty name of Jesus Christ, blessed be thy name. You are a promise keeper. Blessed be thy name. Blessed be thy name. All this, O Lord, that your children have counted, mighty Father. This is you, my Father and our God. We cannot make it, O Lord. We cannot acquire what we acquired in the year. We cannot have come this far, dear Lord. It only took your mighty hand, oh Lord. Father, you fought our battles. You mighty man of war. You fought our battles, mighty Father. And that is why we were not defeated. That is why we were able to stand again. When our names could not have been mentioned, oh God. You gave us new names, oh dear Father. When we were in the hospital beds, oh Lord. You woke us up again, oh dear Father. And that is why we can walk again. That is why we can tell that you have done it, oh Lord. We give you praise and we give you honor. Blessed be thy name. We worship you and we praise you, Lord, because of what you have done. Blessed be thy name. In the book of Mark chapter 10 and verse number 48, the Bible 46. Mark 10 verse 46. Then they came to Jericho as Jesus and his disciples, together with a large crowd, were leaving the city. A blind man, Bartimaeus, that is the son of Timaeus, was sitting by the roadside begging. When he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to shout, "Jesus, son of David, have mercy on me." Many rebuked him and told him to be quiet. But he shouted all the more, "Son of David, have mercy on me." Jesus stopped and said, "Call him." May Jesus stop tonight and call us in Jesus' name. You have been blind and not the physical blindness. In your situation, as you serve the Lord, in your business, in your family, you felt blind because there was no light that was coming your way. Let us be like Bartimaeus, the blind Bartimaeus, that when Jesus was leaving Jericho, and Bartimaeus heard that Jesus was passing, he decided to shout. Can you shout that you disturb your neighbor? Let your neighbor be disturbed. Because that neighbor, I'm not saying exactly that neighbor, is the one who told you, shut up, by talking about you. That neighbor is the one who talked evil of you. But tonight we are here to call on the name of the Lord. Praise the Lord. Bible says that the name of the Lord is a strong tower where the righteous run to and they are safe. We can only run to this name. We have called people, they failed us. Let us try Jesus tonight. Praise the Lord. And therefore what we are going to do, we are going to do supplication and intercession. And we can only give a cry to the Lord. We give a cry of asking God to open that door that it seemed like it almost opened, or the door that was there and it was closed. We tell God to remove us where we were caged in Jesus' name. Our names were known, but they are no longer known. We had a possession, we no longer have it. We had a business, it is no longer there. We had good health, it is no longer there. We had money, and now we struggle to ask for help. But God is here. We can only tell it to the Lord with a loud
cry if only you not hear. The loud cry. To nginya korwo nĩ kwanĩrĩra gwa kanua, kwanĩrĩra kwa wĩtĩkio ya ngoro yaku. Rũgamai andũ a Ngai. Bwana asifiwe. The blind Bartimaeus got tired. Koguo na ithuĩ angĩkorwo nĩ tũkũnoga nĩ gũkorwo tũtirona maũndũ marĩa twabatiĩ gũkorwo. Tũiga mũbira ũngĩgũthithio thĩ nĩ ũbouncaga back. Tũkũbouncithia kĩũndũ kĩu thĩ so that we bounce back to the will of God and the presence of the Lord and what God wanted us to be. We are going to start with our families, and maybe this is very personal. Your family is your family. You know what is there. Your husband, your wife, your children, your job, your family business. But among them, kwe maũndũ mokire magĩtuĩka ta matuĩkire njoherera kũrĩ ithuĩ. Magĩtuĩka nĩ mũrigo kũrĩ ithuĩ. Na metagwo bloodline patterns. So we are going to break the bloodline patterns in Jesus' name. The bloodline patterns nĩ maũndũ marĩa mokaga marũmĩrĩire family yanyu. Atĩ nĩ kwahikirwo na angĩ makiuma. Atĩ nĩ kwanyuirwo njohi nĩ rĩtwa rĩrĩ. We are breaking them in Jesus' name. Praise the Lord. Kwĩna mũrimũ werirwo atĩ ũgeraga thakame-inĩ atĩ nĩ tondũ mami arĩ naguo, cũcũ arĩ naguo, tata arĩ naguo. Koguo nĩguo tũroka. Koguo tũroka kuga Jesus stopped. And when he stopped, he said, call him. Jesus is here and he's ready to stop and call you by your name. Praise the Lord. A short chorus. Tũrathiĩ mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa family. Tondũ family citũ nĩ igũcokererio. Family iria itiganĩte. Family iria kũrĩa kwĩna divorce, kũrĩa kwĩna separation. Kũrĩa kwĩna wagi wa indo iria mabatarĩte. Ciana-inĩ citũ, athuri-inĩ aitũ. Ona kũngĩ kwĩna LGBTQ. Ona kũngĩ kwĩna drugs and substance abuse. Maũndũ maya mothe, tell it to God. Please do not fear who is there. Just tell it to God in Jesus' name. Amen. Have your way, Lord. Have your way. Have your way, Lord. Have your way. Have your way, Lord. Have your way. Oh, Lord. Have your way. Have your way. Have your way. Let the Lord have his way, even if you are a youth and you do not have a family. Tell it to the Lord. Tell it to the Lord. He had the blind Bartimaeus, and blind Bartimaeus called on the name of the Lord. He is here. He is here. He's ready to hear you. He's ready to give you a testimony. He's ready because you know your family better. Because of that son, because of that daughter, because of that spouse, because of your wife, because of your husband, God is here. Because of your mother, because of your father, God is here. He's ready to have his way in the name of Jesus Christ. Yes, tell it to the Lord. Tell it to the Lord in the name of Jesus Christ. God is doing it. God is hearing. He had the blind Bartimaeus. He will hear your prayer. He will hear your prayer. He will hear your cry. You are shouting faith in the name of Jesus Christ. Yes, let us go before the Lord. And thank you for those who are going before the Lord. Thank you for those who are telling it to the Lord. It is only the Lord who can have his way and change our families and change our situations and give us our new names, the names that were supposed to be our names. In the mighty name of Jesus Christ, there is no impossibility in the dictionary of our Father. There is no impossibility. That situation before the Lord is a small thing in the eyes of the Lord. Tell it to the Lord. Tell it to the Lord. By your shout of faith, the Lord will hear. The Lord will answer. The Lord will hear your cry. The Lord will hear your cry. The Lord is hearing your cry. The Lord is hearing our cry. Hear our cry tonight, oh Lord. Hear our cry tonight, oh Lord. Our children are there.
They went to school. They are looking for jobs. Our children have their jobs. Our Father have jobs for our children. Our Father has jobs for our sons and daughters. In the name of Jesus Christ, our Father has the healing power to the conditions that are there in our families, in the family pattern. We can break the pattern. We can break the pattern in the mighty name of Jesus Christ. Yes, we can break the pattern. It is possible. It is possible with that cry by faith. The cry by faith. Our Father is able. Our Father is able to heal us. Our Father is able to revive that business. Yes, revive our businesses, our Father. Revive our businesses, our Father. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Father, because you are doing it. Thank you, Father, because you are opening doors. Thank you, Father, because you are doing it, oh Lord. Thank you because you are breaking the cages where our names were caged. Thank you, Father, because you are setting us free. Thank you because you are setting us free, mighty Father, in the name of Jesus Christ. Yes, people have talked of it, but here, dear Lord, we are telling it to you, dear Father, because you are doing it, because you are doing it, in the mighty name of Jesus Christ. Blessed be the Jesus Christ. Amen. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Father, for hearing our cry of faith tonight. Thank you for setting our families free. Thank you for the liberty, dear Lord. Thank you for the healing power. Thank you for bringing us back on course to your will. Thank you, Father, dear Lord, because you have heard us, oh Lord, because of that thing that is ailing our families, our siblings, our parents, our children, our spouses, what belongs to the family. Thank you for healing the family name. We give you praise. We worship you. We honor you. We adore you, for you have done it, oh God. Blessed be thy name. Blessed be thy name. Blessed be thy name. Blessed be thy name. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Thank you, Jesus. Thank you for that cry. Thank you for that cry. You heard the blind Bartimaeus. Thank you for you have heard the cry of that lady, of that gentleman, of that son, of that daughter, of that youth. We give you praise. We give you praise. We give you praise. We give you praise. Appreciate our Father. He has heard our cry. He has heard our cry. He has heard our cry. Thank you, Jesus. We worship you. We worship you. Blessed be thy name. In Jesus' name. In the book of Psalms, chapter number 3, verse 12, blessed is the nation whose God is the Lord, the people he chose for his inheritance. We want to claim Kenya back for Jesus. Hallelujah. Hallelujah. We want to claim all the sectors back for Jesus, the private sectors for Jesus, the public sectors, the ministries, the three arms of government, all the leadership positions from the highest to the lowest, and all the way to us. So blessed is the nation whose God is the Lord, the people he chose for his inheritance. Tũrathiĩ kũhoya na tũkĩhoya nĩ ũndũ wa Kenya.
nĩ tũkũhoya nĩ tondũ wa ciana citũ iria cirekire kĩgeranio kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na kũmakwo nĩ tondũ wa moimĩrĩra ma kĩgeranio. Nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa mbura ũrĩa gũikaire nĩ tũrabatara mbura nĩ tondũ tũtigũkua ithuĩ tũrĩ Ngai, na kũrĩa tũhandĩte nĩ tũkũgwetha ta Isaka ahandire na riũa na no agethire. Rũgamai nĩguo twĩre Ngai nĩ tũkũrega haro nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo magĩthiĩ gũkampĩini, nĩ ũndũ wa andũ a mwena ũyũ matekũiguithania na andũ a mwena ũyũ. Haro ingĩ cigoka nginya cigatũ affect ithuĩ nginya nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ tũkuga Mwathani a contain ũhoro ũyũ tondũ nĩ ahotaga. Gũtirĩ rũĩ Mwathani angĩremwo nĩ kũrũgamia ona runĩte rũkaunĩra mwena ũrĩkũ. Gũtirĩ ũndũ Mwathani angĩremwo nĩ gwĩka ũrĩ wa bũrũri witũ, nĩ tondũ gũkũ nĩkuo atũrehire nĩguo kĩo kĩraiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo atĩ Ngai nĩwe wekĩrire ithuĩ tũgaciarwo gũkũ, and we remain in the boundaries of our nation Kenya. Praise the Lord. That is the book of Acts chapter 17 and verse 26. Please project Acts 17 verse 26. Acts 17 verse 26. Acts 17 verse 26. The Bible says, from one man he made every nation of men that they should inhabit the whole earth. And he determined the times set for them and the exact places where they should live. So we are not in Kenya by mistake. And therefore, if we are not in Kenya by mistake, we must bring back Kenya to the will of God, because God brought us here and we have a say in the spiritual realm. Praise the Lord. Twitware mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, nĩ twarega haro, nĩ twarega andũ kwĩhatĩra, nĩ twarega andũ kuona arĩa angĩ tarĩ oru tarĩ o ega, na Ngai witũ nĩ ahotaga. Ngai nĩ ahotaga gũtwĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twaregana na maũndũ macio mothe tondũ we are here because God intended us for us to be born here and even to live in this place and even for us to be in Mokoyo at such a time, just because we are Kenyans, just because today we are in Kenya and we are not in another nation, and therefore we cannot stand and watch to see our nation destroyed by the work of the devil. In the name of Jesus Christ, whatever name that work calls itself, whether it is politics, whatever it is, we cannot stand to see our nation destroyed. The one term, the two term, whatever it is, we cannot stand. And that is why God has given us power and authority over nations, over kingdoms, to uproot and to destroy. And now we uproot all the plans of the enemy in our nation, Kenya. We destroy them now in the name of Jesus Christ. Yes, continue uprooting what the devil planted in our nation. Continue destroying what the devil planted. If there is no peace in our nation, brethren, we cannot gather here. So we can only tell God, restore our peace, restore our nation, restore the peace that was supposed to be in Kenya. In the mighty name of Jesus Christ, as we restore, we must bring to an end the spirit of abduction. We must bring to an end shedding of innocent blood in the name of Jesus Christ. In our youth, in the mighty name of Jesus, our God is able. We do not know whether it is your prayer or the other person's prayer that will be heard. Tell it to the Lord. Tell it to the Lord. Our nation will not be destroyed. Yes, the Father you have come. The Father enemy has orchestrated. We are bringing it to an end as we destroy it, as we uproot the work of the enemy, as we tear it down, as we overthrow it, and we plant the perfect will of God in the name of Jesus Christ. Yes, we build Kenya on the rock of ages. That is our Father. The spirit of tribalism, we uproot you now. We destroy you now. Mentioning people from a certain region, we bring it to an end now in the mighty name of Jesus Christ. Yes, we bring you to an end in the name of Jesus Christ. We call ourselves Kenyans. We call ourselves brothers and sisters. We call ourselves neighbors because God brought us to Kenya in the name of Jesus Christ. Yes, Father, take charge. Take full charge of Kenya in the name of Jesus Christ. The hidden places, the most hidden places, you understand them better. You see them better than we do. In the name of Jesus Christ, blessed be thy name as you do this, oh God. We give you praise, oh Father. We give you praise, our God, in the mighty name of Jesus Christ. Ne thank you, Mwathani, ne todo wathana utugi waku ni undu wa Kenya. We reclaim back Kenya and declare Kenya for Jesus. We declare the 47 counties for Jesus.
We mark out the map of Kenya with the blood of Jesus Christ. We declare all those who are coming to Kenya and they are foreigners and they do not have the legal right to go back in the name of Jesus Christ. We declare sealing of our boundaries in the mighty name of Jesus Christ. We cancel the spirit of abductions. We cancel the spirit of bloodshed in the name of Jesus Christ. Father, arise in Kenya. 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 May your enemies be scattered. May the enemies of Kenya be scattered in the mighty name of Jesus Christ. And now we take power and authority given to us and remind you, Satan, Kenya. We bring you down under our feet in the mighty name of Jesus Christ. We exhort our Father and declare Kenya belongs to God. Kenya belongs to God. All the tribes belongs to God. In the name of Jesus Christ. The spirit of tribalism, you are under our feet. In the mighty name of Jesus Christ. We now call for peaceful campaigns at the right time. In the name of Jesus Christ. Blessed be thy name. Mwathani oe mabataro ma Kenya gukira uria tumoe. We release Kenya to your able hands. We release Kenya to your able hands. We have equal rights of being Kenyans. And we pray, dear Father, that this is going to be in the mighty name of Jesus Christ. We thank you and we praise you in Jesus' name. Ihoya ritu ria muico tukuhoera kanitha. Baikare thi. Kanitha. Na tukihoera kanitha turenda kuga tuna ikundi cia kanitha, ikundi 13 groups of the church. Na koguo ni kuga o gikundi kina patroni. Tuna districts 15, koguo o district ina elder. Tuna group representatives. Tuna parish group leaders. Tuna deacons, tuna session, na tuna pastoral team, na tuna security, na tuna aria maturutagira wira guku. Praise the Lord. As Mokoyo family, I'll read the book of Leviticus. Kindly project Leviticus, chapter number 6. Leviticus, chapter number 6, and verse 12. The Bible says, yes, the fire on the altar must be kept burning. It must not go out. Every morning, the priest is to add firewood and arrange the burnt offering on the fire and burn the fat of the fellowship offerings on it. Verse 13. The fire must be kept burning on the altar continuously. It must not go out. Kindly tell yourself, I am here because the fire of this altar must be kept burning. The fire of this altar must be kept burning. The fire of this altar must be kept burning. Praise the Lord. And by all means, we will not watch. We cannot watch. Praise the Lord. And let those call on the name of the Lord do this. Do this. We have read that the priest, every morning, the priest is to add firewood and arrange the burnt offering on the fire and burn the fat of the fellowship offerings. Praise the Lord. Our priest is our parish minister, Reverend Isaac Megwe. Praise the Lord. Na arahiro ni mwathani rugongo ruru ena mandate ena odo ari oke ahingie. Praise the Lord. Na tutiwe kana ni ambiriirie na kana ni wakinyire handu githirathira, but one among them tucokerie hau verse 12 is to ensure that the fire of the altar must be kept burning. Praise the Lord. Koguo olocine okira aruta kamohu ahoera district yo yanyu ni arugamia mwaki wa kigongona. Rocine okira ahoera gikundi kiu kianyu, okira ahoera dikoni wanyu, ahoera mutongoria wa gikundi,
nĩ mwaki wa kĩgongona. And we are the beneficiaries of this. Praise the Lord. Mwathani arathime mchungaji. God bless you, our reverend. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe wanatũrutĩra mũhu, kĩgongona gĩgathiĩ na mbere na gwakana mwaki wa kĩgongona, ithuĩ no ithuĩ tũkoragwo twĩ beneficiaries. Praise the Lord. Kĩũria nĩ atĩrĩ, tondũ ongorwo ndũrĩ deacon, ongorwo ndũrĩ wa session, ongorwo ndũrĩ wa pastoral team, ongorwo ndũrĩ district representative kana parish group leader, we member wa kanitha. In short, we are all members of this PCA Mukoyo parish. No ngorwo kwĩna ageni, be partakers of this. Take it up in Jesus name. Praise the Lord. Kĩũria nĩ atĩrĩ, hingũra mũhu warutwo nĩguo mwaki wa kaneri na twanaruga na ngũ nĩ ũrutagwo rĩ, we ũikagia tũmaĩ kana nĩ kũnyitĩrĩra mũtungatĩri ũrĩa Musa anyitĩrĩirwo. Praise the Lord. Hingũra elder wa district aruta mũhu kĩroko akĩhoera members rĩ, nĩ tũmaĩ ũikagia kana nĩ kĩ wĩkaga. Nĩ twanyita hau? Wĩkaga atĩa? Nĩ kũmũnyitĩrĩra kana nĩ kamũhu ũikagia? Mũhu nĩ ũkĩrutirwo tũmaĩ na ithuĩ tũkaminjia hau, na nĩ tũmaĩ twaikio no kamwaki kahoraga. Bwana asifiwe sana. Tũkũrũgama tondũ ningĩ twanaikĩria elder kamũhu tũmaĩ rĩrĩa aruta kamũhu. Bwana asifiwe. Twanaikĩria deacon tũmaĩ rĩrĩa aruta kamũhu. Twanaikĩria mũtongoria wa gĩkundi kĩu rĩrĩa aruta kamũhu. Tũtikwenda kuga twanaikĩria mũtungatĩri tũtimũikĩirie, mũtungatĩri tũtigũikĩirie. Bwana asifiwe. Simameni tuombe. Praise the Lord. Nĩ tũgwĩtwara mbere ya Ngai. Na haha nĩ kwĩrira tũkwĩrira andũ a Ngai. Haha nĩ kwĩrira tũkwĩrira. Na nĩguo kĩgongona kĩrũgame. Bwana asifiwe. Nĩguo kĩgongona kĩngĩrũgama no nginya tũngĩrira. Harĩa mũhu wanarutwo tũgaikia tũmaĩ. No ngĩmuona deacon mũndũ ũcio ũngĩ. Harĩa mũhu wanarutwo at whatever level. Harĩa mũhu wanarutwo at whatever level. Tukagiria mũndũ ũcio akinyaririe mandate ĩrĩa Ngai amũheire. Because there is nobody who is here by mistake. We are here because God brought us here. Those who are in leadership are there because God gave them that mandate. And if at any point they removed the ash and we sprinkled water on the fire, we are here to repent. And we are not repenting on anything else. It is on this, about this altar. PCA Mukoyo Parish altar. It is about the altar where you worship if you are not a member of this church. In the body of Christ, where we sprinkled water. When the priest removed the ash, we sprinkled the water. Praise the Lord. Tukwenda kuga kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu nĩguo thakame ĩno ĩtuohere, nĩguo kĩgongona gĩkĩ kĩrũgame, nĩguo tũhote kũrũgamia kĩgongona kamũhu karutwo mwaki wa kĩgongona ũgathiĩ na mbere. Tũkuga hena hinya thakame-inĩ ya Jesu in Jesus name. Kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Oh, there is power, wonder-working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lord. Nĩ tondũ hinya wothe wa Shaitani nĩ mũhote. Hinya wothe wa Shaitani nĩ mũhote. Hinya wothe wa Shaitani nĩ mũhote. Nĩ tondũ mwaki wa kĩgongona gĩkĩ no nginya ũgĩakana rĩngĩ. No nginya mwaki wa kĩgongona ũrũgame kũringana na wendi wa Ngai. No nginya mwaki ũkĩrũgama kũringana na wendi wa Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, mwaki wa kĩgongona gĩkĩ no nginya ũkĩrũgama. No nginya ũgĩakana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. No nginya ithuĩ tũngĩagwo ho na nĩguo mwaki wonekane kũrĩa tũrirũkĩte gũkĩra mwaki.
kuria tũrũgamĩte gũkĩra mwaki etĩkĩra gũtuohera Mwathani etĩkĩra gũtuohera Mwathani na rĩrĩa maratũtongoria maruta kamũhu Mwathani na ithuĩ tũgaikia maĩ Mwathani tũkahoria mwaki wa kĩgongona etĩkĩra gũtuohera Ngai etĩkĩra gũtuohera Jehova etĩkĩra gũtũtheria Mwathani etĩkĩra gũtũtheria Mwathani nĩ kũrĩ na hinya thakame-inĩ ya Jesu etĩkĩra gũtũtheria Jehova katika jina la Yesu Kristo mwahu nĩ mũruti wa mũhu eho na ithuĩ Mwathani nĩ twacokia maĩ nĩ twacokia mũhu Mwathani kĩgongona nĩ kĩahorerekera kĩgongona nĩ kĩahora etĩkĩra gũtũtheria Ngai etĩkĩra gũtuohera Mwathani etĩkĩra kuohera methugunda maitũ etĩkĩra kuohera methugunda maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi etĩkĩra gũtuohera Mwathani etĩkĩra gũtuohera Mwathani kũrĩa twatũmire andũ angĩ matigokage kanitha etĩkĩra gũtũtheria Ngai andũ angĩ maigua nĩ megũka magatiga etĩkĩra gũtuohera kamũhu karĩ karute na tũgĩtũma matigokage tũgĩtũma matharare tũgĩtũma marĩa honoku matingiale etĩkĩra gũtuohera Mwathani oi Mwathani etĩkĩra gũtuohera Jehova kamũhu karĩ karute Mwathani amwe twatungataga na ikundi-inĩ nĩ matigire gũka Mwathani kamũhu karute nĩ twekĩrire maĩ Mwathani magĩtiga no tungata Mwathani na magĩtiga tungata na maithori na magĩtiga tungata Mwathani na ruo rwa ngoro etĩkĩra gũtuohera Mwathani na githĩ kamũhu gatiarĩ karute tũhe ihinda rĩngĩ Mwathani ithuĩ ta mũkũyũ Paris tũhe ihinda rĩngĩ Mwathani nĩ twakwĩrĩra Jehova nĩ twakwĩrĩra kĩgongona kĩa igũrũ kamũhu gakĩrĩ karute kamũhu agĩtũmanĩte karutwo twagĩkĩrire maĩ Mwathani mwaki wakĩragire gwakana rĩngĩ ũtungata-inĩ wa ikundi Mwathani nĩ twakũri kamũhu karutĩtwo tũgĩcokia mũhu kũngĩ tũgĩkĩra maĩ kũngĩ tũkĩruta ngũ mwaki wa kĩgongona ũkĩhora mwaki wa kĩgongona ikundi-inĩ ũkĩhora mwaki waku ũkĩhora tuohera ithe witũ Ngai tuohera ithe witũ Mwathani tuohera Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi Mwathani nĩ kũrĩ andũ marĩ na kĩoneki kĩnene na kũgerera ithuĩ ona kamũhu watũmanĩte karutwo cioneki ciao nĩ tuoragire tuohere Jehova Ngai nĩ tuoragire cioneki cia andũ amwe ona kamũhu karĩ karute tuohere Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu etĩkĩra gũtũtheria ta Paresi nĩ kũrĩ andũ Mwathani marĩ makoro kũnene thĩinĩ ya kĩroho no tungata-inĩ na kamũhu nĩ watũmanĩte karutwo na gakarutwo no na ithuĩ Mwathani tũgĩũka na maĩ na tũkĩhoria Mwathani na tũkĩhoria ũtungata wa andũ amwe na tũkĩhoria iheo cia andũ amwe tũkĩhoria iheo Mwathani tũkĩhoria destiny cia andũ amwe tũkĩhoria na kũu matũũra-inĩ tũkĩhoria mawĩra-inĩ Mwathani tũkĩhoria na bũrũri-inĩ Mwathani na nĩ watũmanĩte kamũhu karutwo thengio Ngai ũgĩtuohera etĩkĩra gũtũtheria Ngai etĩkĩra gũtũtheria Jehova etĩkĩra gũtũiguĩra tha utakaso ni damu ya Yesu kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu Bwana
na kwa hiyo nimepata utakaso. Nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio ithe witũ Ngai atĩ rĩrĩa rĩothe ũgatũma na kamũhu karutwo tũtikahoria rĩngĩ, nakuo kũrĩa tũhoretie tĩkĩra gũtuohera, tĩkĩra kuohera mũthuri ũhoretie kamũhu ka mũndũ, tĩkĩra kuohera mũtumia ũhoretie kamũhu ka mũndũ, tuohere ta mũkũyũ Ngai, tuohere Mwathani nĩguo mwaki wa kĩgongona ũtũũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tuohera ona twetĩkia. Tũkũhoya nĩ tondũ wa program ya December. Mũno nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa board of social responsibility irio iria tũkũheana Christmas. Mwena ũyũ wĩ evangelist nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa gĩathĩ kĩa mweri 17. Mwena ũyũ wĩtia nĩ ũndũ wa Women's Guild gĩathĩ kĩa mweri 24 gĩa kũrũ. Mwena ũyũ nĩ tũkũhoya nĩ tondũ wa church school week ĩno ĩrathiĩ na mbere na tũkarĩkia wiki ĩno. Mwena ũyũ nĩ tũkũhoera teens service itũ ĩrũme na ĩthiĩ na mbere na kũrũgama. Mwena ũyũ nĩ tũkũhoera youth. Nĩ twanyita ithuothe? Nĩ twanyita? Tũrũgame. Tuthiĩ mbere ya Ngai. Thank you, Jesus. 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 We thank you, Lord. Amen. Amen. In Jesus' name, amen. Praise the Lord. Kuma haha guthii na guku. Kuma haha guthii na guku. Tukuhoera kesho ya 31st. Kuma haha guthii na guku. Tuhoe revelation ni undu wa theme ya 2026. Tuthii mbere ya Ngai. You are the God
that gave us the thing of 2025. It has been really up to me. We have walked in the fruitfulness of the Lord. Jehovah, Father, we give you praise. Even as we surrender, my God, our Reverend, as he goes to pray and sit down, that may we be exactly what we should have, my God. The year 2026 as our theme, to committing before you. Tunakataa sauti ya binadamu, tunakataa sauti ya mwanadamu, tunakataa sauti ya mtu binafsi. Katika jina la Yesu Kristo, tunaomba Bwana sauti ya Kristo, tunaomba sauti ya Mungu, tunaomba mwelekeo wa Roho Mtakatifu, tunaomba mwongozo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Bila Bwana tunakuona. Have your way, even as you bring the revelation to your word, oh God. Reveal to the three women, oh dear Father. Bring your revelation, dear Lord, to our parish minister, dear Lord. Speak to him, dear Father. Speak to him, mighty God. In the name of Jesus Christ, you are able to do it, oh Lord. You know what we need most, oh Lord. You know what we need most, oh Lord. In the name of Jesus Christ, thank you for the 31st pressure, oh Lord. In the name of Jesus Christ, blessed be thy name. Thank you, Father, for forgiving our sins. Thank you for PCA Mokoyo Parish, mighty God. Thank you because of where you are taking us, oh Lord. Thank you for understanding our weaknesses, oh Lord. And Father, this evening, dear Lord, we declare the words of your servant Moses in the book of Exodus 33, verse 15. The Bible says, then Moses said to him, if your presence does not go with us, do not set us up from here. May the Lord carry us through to the end of the year 2025 in Jesus' name. Bible says in the book of Isaiah chapter 54, now we are going to the declarations as we come to the end. No weapon fashioned against you, PCA Mokoyo Parish, will prevail in Jesus' name. Amen. And you, PCA Mokoyo, will refute every tongue that accuses you, PCA Mokoyo, in Jesus' name. Amen. This is the heritage of the servants of the Lord at PCA Mokoyo in Jesus' name. And this is the vindication from him, the Lord, declares the Lord in Jesus' name. We want to declare, let us stand up and declare, and now we are waging what Bible says in the book of Job chapter 22 and verse 28, that we declare a thing and it shall be established. Praise the Lord. We declare a special anointing and flesh anointing in our parish in Jesus' name. Amen. From the topmost to the smallest, to the oldest, to the youngest in Jesus' name. Amen. We declare long life Mokoyo in Jesus' name. Amen. We declare fruitfulness in Mokoyo in Jesus' name. We declare no premature death in Mokoyo in Jesus' name. We declare that we will no longer be caged in Jesus' name. We declare we are going to rise again and be catapulted by the power of the Holy Spirit in Jesus' name. We declare that the palace Mokoyo will stand out to the glory and honor of our Father in Jesus' name. We declare many will come for benchmarking our PCA Mokoyo in Jesus' name, because we cannot go alone. Father, we declare that your lamb will always be ahead of us, leading us, and your glory will be our rear guard in Jesus' name. We declare that we are the apple of your eye, and therefore we cannot be touched. As the Bible says in the book of Zechariah 2:5 in Jesus' name. The Bible says that when we are touched, our Father feels pain, and therefore being the apple of the eye of the Lord, we declare we'll never be destroyed by the enemy in Jesus' name. We declare the palace will start with the fire of the Holy Ghost in the mighty name of Jesus' name. We declare now a hedge of fire upon us, mighty Father. Thank you for the opportunity to come in your presence. Thank you for the many blessings that you have bestowed upon us tonight. Thank you for forgiving our sins, oh Lord. Thank you for uncaging us, oh dear Father. Thank you for bouncing us back to your will, oh dear Lord. We give you praise and we give you honor. We want to seal any prayer that has been said here.
the prayers that we have been saying from the time we were told we'll come to pray today. We seal them with the blood of Jesus Christ and a hedge of fire. We declare no part of it will be stolen by the enemy. We declare that, Father, because you are answering our prayers, we shall be careful to come and say you did it in Jesus' name. We thank you because of that husband. Thank you because of that wife. Thank you because of that son. Thank you because of that daughter. Thank you because of the business. Thank you because of the job. Above all, thank you because of this altar. We give you praise and we give you honor. In Jesus' name we pray, believe and trust. Amen. Let us appreciate our Father as we take our seat. Take your seat. Take your seat. Allow me to finish as I finish the last one. Bible says in the book of Jeremiah chapter 50 verse 25, the Lord has opened. Kindly project. Jeremiah chapter 50 verse 25. 50 verse 25. Jeremiah chapter 50 verse 25. Let me read. The Bible says, the Lord has opened his arsenal. Some versions calls it an armory. An armory. Praise the Lord. Arĩa marathiĩte harĩa mũgũtha, arĩa manathiĩ borithi kũna gũtirĩ hĩndĩ mwakorire kĩmũcinga kĩigĩrĩirwo hau K47 anga kau kangĩ, whatever. The Lord has opened his armory, meaning the Lord has his armory and has brought out the weapons of his indignation. For this is the work of the Lord God of hosts in the land of the, some versions calls it Babylonian. So wherever the Babylon we were placed, as PCA Mokoyo perished, the Lord has opened his armory. Praise the Lord. And he has removed his weapons of wrath in some versions, and he's fighting our battles. God bless you. God be with you in Jesus' name. At this time, I'd like to invite our parish minister, put our hands together as he comes. Wow, praise the Lord. I want to believe we are blessed of the Lord. Na Mungu amekuwa nasi na ametubariki siku hii. Shortly because of our time, ni gwenda kumu encourage uhoro-ini uyu wa mahoya. Indeed, mũtungatĩri wothe kenjuge wĩna mwĩto wa Ngai. There is nothing else that is as joyful as having a prayerful church. Praise the name of the Lord. Ikoragwo ĩgĩkeno tondũ nĩ akoragwo akĩmenya andũ acio. Gũtirĩ kĩndũ kĩmwe na kĩmwe gĩkamahota. And as Mukoyo Parish, may the Lord help us kũmenya hitho ĩno mũno makĩria na kũrikĩra thĩinĩ wayo, nĩ tondũ twahoya tũtikaga kũgaĩrwo nĩ Ngai witũ. Jina la Bwana litukuzwe. And I want to thank God because nĩ ũndũ wa mĩrigo ĩrĩa Ngai arathiĩ agĩkagĩra andũ amwe aitũ, the burdens He is putting in some of us, and I want to believe that they are good burdens. And I pray that the Lord will continue calling us in that journey. Gwenda tuteithio nĩ Ngai as our encouragement as we wind up our meeting today in 3 verses or 3 areas. Ya mbere nĩ thĩinĩ wa Psalm number 66, Thaburi 66, verse 10, 11 and 12. Verse 10, 11 and 12. Ederea IVC maroragia what is our guide. The Lord has been speaking to me through these 3 verses. Even as we
as I have been reflecting over the year, na mwaka tondu riu tugithiite twi mweri wa muisho wa mwaka uyu, but these 3 verses are so key to me, na ngoro-inĩ yakwa nĩ ndĩraigua nĩ ciugo iraria maũndũ marĩa Mwathani akoretwo agĩka na agĩtũgereria. Even as we have been thinking about being planted for fruitfulness, I want to believe that these 3 verses are very important to us. Agĩkũyũ roiga amwe Ngai nĩ ũtũgeretie, kũroria nĩ ũtũroranĩtie, o ta ũrĩa fedha kaĩ yakĩũra mũndũ wa projection ndũngĩka ũguo. Aya, wacha tusome na Kiingereza, ndĩna gĩthũngũ koguo. Aya, ĩroiga amwe Ngai nĩ wĩkĩte atĩa? Nĩ ũtũgeretie, kũroria nĩ ũtũroranĩtie, o ta ũrĩa fedha ĩroragio rĩrĩa ĩgũtherio. Let that sink in you. Praise the name of the Lord. That the Lord, for you, O God, have tested us. You have tried us as silver is tried. Verse 11, ĩroiga amba wĩkĩre ya Gĩkũyũ, watũmire tũgwatio nĩ wabu ya mũtego, kana the net, wabu ya mũtego, watũigĩrĩire mũrigo mũgongo, watũhihinyaga mũno. Watũmire tũgwatio nĩ wabu ya mũtego, watũigĩrĩire mũrigo mũgongo, watũhihinyaga mũno. Ya Kiingereza inasema, you brought us into the net, you laid a crushing burden on our backs. Praise the name of the Lord. Verse 12, watũmire andũ mahaicĩte mbarathi matũrange mĩtwe, twatuĩkanĩirie mwaki-inĩ, ona tũgĩtuĩkanĩria maĩ-inĩ. Tell somebody, no rĩrĩ ũgĩcoka ũgĩtumĩria wega-inĩ mũingĩ. I want to believe that this is what the Lord has been doing. You caused men to ride over our heads. We went through fire and through water, but you brought us out to a rich fulfillment. Praise the name of the Lord. Version zingine zinasema, yet you have brought us out to a place of abundance. Na nitũrahoya Ngai, it has been my prayer that, vile mambo iko katika Kenya hii yetu, na vile mambo inaendelea, ukisikia mtu akikuja kukuambia mchungaji, I want to close this enterprise and go back to sharks. These are very, very heavy words. Mũtungatĩria wothe angĩũka kwĩrwo nĩ mũcirika. But I want to believe that the Lord is taking us to a place of abundance. I want to believe that without any doubt in my heart. Na nĩndĩretĩkia despite rũgendo rũrĩa tũkoretwo tũkĩgererio mwaka-inĩ ũcio, maũndũ maingĩ, just as the word has told us, atĩ Ngai ndariganĩirwo nĩ ithuĩ. He will still bring us to a place of abundance. Jina la Bwana litukuzwe. And I was being reminded in Genesis 26,
In line with our theme, mũndũ gwĩtwa Isaac ona bũrũri wa Gerari wa Egypt wĩna riũa ndatigire kũhanda. Ahandire na akĩgetha na agĩtonga mũno nginya bũrũri ũcio mũthamaki akĩrwo, this person is becoming too much for us. Tũingatĩre we atweherere. Mwathani aheo goci. I want to pray that the Lord, He will get His people. Nĩegũkinyia andũ ake into that place of abundance. Na tũtigatige kũhanda. You know, kana kwĩna maithori, just as the word was speaking to us the other day, te mũndũ ũcio mũhuri wa mbeũ ũkuaga mbeũ ya goro, agathiĩ akĩmĩhandaga na maithori. Mũthenya ũmwe no arĩgetha agĩkũngũyagia, na inũkia itĩa cia ngano agĩkenaga na agĩkũngũyagia. May the Lord cause this to happen in Jesus name. Mũtiuge amen. Ngai arotũma maũndũ maya makinyanĩre na mahinge kũrĩ ithuĩ. The Lord gave us this word, planted for fruitfulness. Na mwaka ũyũ Ngai arotũma kiugo gĩkĩ kĩhinge na gĩkinyanĩre. If it is the Lord who gave us this word at the beginning of the year, we pray that there will be fruitfulness. Na tũgĩũka mũico-inĩ wa mwaka, we want to pray that everybody, mũndũ wothe wamũkĩrire kiugo gĩkĩ, gũkagĩa na maciaro angĩonania na angĩrũgamia. Mũtiuge amen. We pray that that will happen. Yes, we are in the month of December, but the Lord will still bring us to a place of abundance in Jesus' name. Thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai in Luke chapter 8, Luke chapter 8, ndirĩ na time cia gũthoma yothe. It's quite some verses from verse 41, or rather from verse number 40 all the way to the end, verse 56. I want to draw you harĩ mũthamaki kana mũnene wa rũgano tũĩ, ngano igĩrĩ tũĩ. Rũgano rwa mbere nĩ kũriũkio gwa kairĩtu ka Jairũ. You remember the story, that is the story. Na mũnene ũyũ agĩũka kwĩ Jesũ, akĩra Jesũ, come to my place, nĩ tondũ mũirĩtu wakwa athiĩte gwĩka atĩa? Athiĩte gũkua. And this is a story I would wish you go and study. You go and study well. Me njĩra-inĩ magĩthiĩ na Jesũ mũciĩ kwao nĩgetha makahoere mwana ũyũ werĩtwo nĩ gũkua arakua, gũkiumĩrĩra a certain distraction. A certain distraction ya mũndũ ningĩ warĩ na bibatara inene nene. Mũtumia watũrĩte mĩaka 12 ekaga atĩa? Auraga. You remember now the story. Gũkĩgĩa ka distraction. Na kwagĩa that distraction, what I want to bring to you tonight before we leave, nĩ atĩ nobody should ever settle for less. Nduge amen. Ndũkanetĩkĩre gũsettle for less. And I think this is what this word is bringing us, or bringing out to us this evening. Ndũkanetĩkĩre gũsettle for less. That is not our portion. Portion itũ, it doesn't matter the dictates cia environment ĩrĩa tũraikara. But as God's children, na ciana ciĩtanĩtio na Ngai, even me, I refuse to settle for less. Amen. Even as a parish, we refuse to settle for less. Mũndũ ũyũ kwagĩire distraction igĩrĩ, mũthuri ũyũ wokĩte kwĩra Jesũ, kairĩtu gakwa nĩ gũkua karakua. Distraction ya mbere yarĩ ya mũtumia ũyũ watũrĩte auraga mĩaka 12. Distraction ya kerĩ,
o hĩndĩ ĩyo gũgĩte gĩcagacaga kĩu kĩa mũtumia ũcio gũkiuma ripoti mũciĩ ĩkĩreherwo kwanza nĩ Jesu nĩ mũthuri ũyũ arerwo tiga gũthumbũra Jesu tondũ kairĩtu nĩ gekire atĩa nĩ gakuire. Bwana Yesu asifiwe. Jesus stood akĩra mũthuri ũyũ no kairĩtu tiga kuo, we are still going. Tondũ Jesus was not ready to let this man settle for us. Na tũtigetĩkĩre any kind of distraction ĩngĩtũma tũsettle, tondũ ripoti ĩyo yarĩ njiganu kũhingithia mission ya Jesu Kristo wĩra-inĩ ũcio athiaga kũruta. It was potential. Kwĩrwo rĩu mũirĩtu nĩ akuo ũrĩa gũtũmaga Jesu athiĩ mũciĩ kũu. Forget about it. It is done. It is settled. It is a settled game. But Jesus stood with this man akĩmwĩra no, we are still going home. O ta ũrĩa gũkũrĩkanĩirwo, ũrĩa tũrĩkanĩire noguo gũgwĩka atĩa? Gũgwĩkĩka. The other woman, nĩ atũrĩte iguaga ũhoro wa Jesu akĩona opportunity. Now in that crowd, this woman could not settle for anything less. Akimenya despite oru na ũingĩ wa andũ niĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe gĩgũkũ yes gĩgĩũkĩte kuona Jesu no niĩ I'm not settling for anything less. Nĩ ndĩranunga ndĩna ũru ndingĩhota kũhĩtũkĩra gũkũ gatagatĩ-inĩ gaka no nĩ ngũgiginyana ona ndirenda Jesu anyone ndirenda kũhutia gĩcũrĩ. And once I touch I know maũndũ makwa mothe nĩ mekũgarũrũka. Jina la Bwana litukuzwe. This woman refused to settle for us. He refused. She refused completely. Akiuga gũtirĩ kĩndũ gĩkũhingĩrĩria njage kwĩgwatĩra kĩrĩa ndĩrabatara kwĩgwatĩra. Jina la Bwana litukuzwe. Na nĩ atigagĩra agĩthiĩ akĩhutia Jesu gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu na akĩhutia Jesu akiuga nĩ ndaigua hinya woima ngoro-inĩ yakwa kana woima thĩinĩ wakwa. Na akĩũria no wahutia. I pray that even as we continue in prayer that we may touch the heart of Jesus Christ. Our things, our issues will no longer be the same. Nĩ ndĩrahoya Ngai onaniĩ andeithie kwaga gũsettle for anything less in regard to Mokoyo parish, in regard ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai anjĩtĩire. I'm not ready to settle for anything less. Jina la Bwana litukuzwe. Amũthiĩ mũthome ndeto ĩyo na Ngai aromũthomithia. You remember nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ matũmaga andũ masettle for us. Amwe nĩ kwaga kũmenya Ngai wao ũrĩa angĩka. Marĩa mangĩ nĩ kũigua me comfortable in their own situations. Arĩa angĩ nĩ kũigua the wilderness terrain is so harsh. Nĩ kũrĩ andũ marona ũrĩa Kenya hana na ũrĩa maũndũ mahana makaigua ndikwenda kũrisk anything. I want to settle. Let me be at my own comfort other than venturing to anything. Mwathani arotũteithia na atũririkane. Ngũririkana twĩna Elder Charles tũkĩenja mũthingi harĩa na bodi ya Shakaina. I really prayed na ngĩhoya na ngĩririkana PSC. Ngĩhoya tũkĩhoya mũno na Charles can bear me witness. Oire maũndũ marĩa mothe manakwama ma Mũkũyũ makoniĩ mwako na makoniĩ development. Ũguo twambũra mũthingi ũyũ Mwathani atũme gũkũ kũgĩe na beehive of issues. Jina la Bwana litukuzwe. Because we must take it by force. No nginya tũrĩ wĩtĩkio witũ. It doesn't matter. We don't go at the dictates cia economy. Economy is very harsh, by the way. We are not underrating that. Economy ti njega. No mũndũ wothe ũrabatara gwaka no egwaka kĩhinda gĩkĩ. Mũndũ wothe ũrabatara kũhingũra biashara no ekũhingũra. Jina la Bwana litukuzwe. We pray that by faith. And I know Ngai no arĩtũma kũrutwo ũira
wa maũndũ mekĩkĩte na no kũiguĩka mĩgambo ya maũndũ mekĩkĩte despite ũrĩa economy hana. Jina la Bwana litukuzwe. Ona tithe no tũkũruta despite ũrĩa economy ĩkĩkĩte atĩa ihana. It doesn't matter. We are going to give sacrificially. We are going to serve God. You know, we are going to serve God in this vineyard despite, because we are not going to settle for less. Don't settle for less. And finally, Ephesians 3:20. I want to wind up with that verse. Ephesians 3:20 is a famous verse also. It's a famous verse which is in line with kiugo kĩa Ngai kĩroiga, now to him who is able to do far more abundantly than all that we ask or think, according to the power at work within us. Nĩ tũrĩ na Ngai, ĩra ũcio ũngĩ nĩ tũrĩ na Ngai witũ. Yeah, we have our God. You know, as we address ourselves in the place of prayer, atĩ nĩ kũrĩ ũrĩa ũhotaga. Amen. Nĩ tũrĩ na Ngai ũrĩa wĩkaga atĩa? Ũhotaga gwĩka maũndũ na ageka atĩa? Na agakĩrĩrĩria mũno mũno marĩa mothe tũhoyaga ona marĩa twĩciragia. Ti ũndũ witũ, ti ũndũ ũrĩa tũĩ kũhoya, ti ũndũ ũrĩa tũrĩ ogĩ mũno maũndũ-inĩ, no nĩ ũndũ wa ũhoti wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ. There is a power which always work in us. Praise the name of the Lord. Na hinya ũcio waruta wĩra thĩinĩ witũ, kĩrĩa ũhoete na kĩrĩa ũrethigĩrĩra Ngai na kĩrĩa ũreterera Ngai igũrũ rĩakĩo, it will come even in abundance. The Lord told us in Psalm 66, yet he will bring us to that place of fulfillment. He will bring us to that place of abundance. He will bring us to that place of satisfaction, that place of abundance. Nake nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũhotaga gwĩka maũndũ na ageka atĩa? Agakĩrĩrĩria. Amen. Kũrĩ Ngai ũcio, I want to draw you that you may have faith in him. He is more than able to do abundantly, more than we pray, more than we think. Ti ũndũ ũrĩa tũĩ mũno maũndũ, no nĩ tondũ wa ũhoti wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ. Jina la Bwana litukuzwe. Hinya ũcio ũroruta wĩra thĩinĩ wanyu, hinya ũcio ũroruta wĩra thĩinĩ wa parish ya Mũkũyũ, hinya ũcio ũroruta wĩra ikundi-inĩ citũ, hinya ũcio ũroruta wĩra family-inĩ citũ, hinya ũcio ũroruta wĩra mawĩra-inĩ maitũ, hinya ũcio ũroruta wĩra maũndũ-inĩ mothe matũkoniĩ na marĩa mamũkoniĩ. In Jesus' name. We want to stand as we wind up. Nĩ ũndũ wa time citũ. Na nĩ kũrĩ mwanake tũrarĩ kũhoera kũrĩa thibitarĩ ũretwo John, na nderwo ete gũkũ kũrĩa mathe. Where is you John? Ko wapi? Ama ametoka? John ni Gathaia. Tetiwe. Tulikuwa tumeenda kumwombea huko hospitali Madharia, na I'm told that he was in. Tukwendaga kuhoya nake ta kanitha, but he was discharged. Okay, tusimameni. Tushukuru Mungu kwa ajili ya hiyo kazi amefanya. Ihoya rĩrĩa rĩnene na ihũthũ, you know, ndĩrahoera andũ a Ngai nĩ atĩ Mwathani atuhe health. You know, may the Lord provide health. Amen. Ngai atuhe good health, na to health ya mwĩrĩ. We want to enjoy good health economically, good health spiritually, good health socially, and even mentally. Parish ĩno nĩ ĩrabatara, nĩ tũrahoya Ngai, we pray that we may enjoy good health spiritually, physically,
socially, economically, maũndũ-inĩ mau mothe. Health is our portion. You know, gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta kĩndũ kĩrwaru. If there is sickness in our economy, reke economy ya Kenya ĩrware, no Ngai arotũhoneria economy citũ nake. Amen. Na Ngai arotũririkana ũririkano-inĩ ũcio. Nĩ ngwĩta athuri a kanitha arĩa twĩ gũkũ tũke, nĩ ithuĩ tũmũhoyagĩra mũno, nĩ tũmũhoyagĩra mũke haha nĩgetha we pray and seek blessing over this congregation. Andũ aya Ngai angĩmambararia, tũrĩikaraga tũkĩmatongoragia twĩna gĩkeno na twĩna thayũ. Jina la Bwana litukuzwe. Ngai angĩmambararia mahonie, nĩ gĩkeno gitũ. We save ourselves a lot from gũtindaga thibitarĩ no gũthiĩ ĩrĩa ĩngĩ. We pray for this congregation that there will be healing, there will be wholeness, there will be completeness, there will be abundance in the name of Jesus. Na utongoria ũyũ mũtũhoere, we are praying tutongorie kanitha mũgima, kanitha wĩna hinya, kanitha kĩroho-inĩ wĩiguĩte, kanitha ũrathrive, ũrarũa mbara ikahotanwo. That is the church we look forward to. We don't want to lead people who are being defeated. Andũ marahotwo haha makahotwo harĩa hangĩ. We pray that people will be grounded in faith. Na Ngai arotũhe that capacity. Let us pray. Na ithuĩ tũhoere congregation ĩno as we wide our prayers this evening in Jesus' name. Utugiwa magegania niwa hono kirie rerea ndare motu congregation tuhoere itathuria kanitha na ithuĩ tũmũhoere hinya wa Ngai ũharũrũke ngwatanĩro-inĩ ĩno. Roho wa Ngai onekane, roho wa Ngai atũrũĩrĩre, roho wa Ngai atũthamakĩre, roho wa Ngai atũkĩre, roho wa Ngai atũhe ũguũrio, roho wa Ngai ambararie kĩgongona gĩkĩ, roho wa Ngai ambararie ndungata ciake, roho wa Ngai ambararie andũ ake marũgame kĩwĩtĩkio, marũgame nĩgetha mbara ihotanwo, wĩra wa Ngai ũrutĩke, hinya wa Ngai wonekane na njĩra ya mwanya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Let there be breakthrough, let there be power, let there be anointing, let there be favor, let there be breakthrough in the name of Jesus. Twahoera kanitha ũrogĩa hinya, twahoera ashirika marogĩa na ũhotani. Ngai aromamũra, Ngai aromatheria, Ngai aromũtheria, Ngai aromũhe ũũgĩ, aromũhe ũhoti. In the name of Jesus, we glorify your name. We honor you for who you are. We glorify your name, O God. Thank you, Holy Spirit of God. Come, Jesus, come. Maranatha, Jesus, come. Jesus, come upon Mokoyo. Jesus, come and give us breakthrough in all our districts, in all our groups. Let there be breakthrough in the name of Jesus. We magnify your name. We honor you, O Lord. We glorify your name. Thank you, Holy Spirit of God. Mwathani, nĩ twarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, ũtũnyitithanĩtie na ndungata ici ciaku, ashirika, marĩ athuri, marĩ atumia, marĩ anake, marĩ airĩtu, twana twa tũhĩĩ ona twa tũirĩtu, twana tuothe twa ngenge ona tũrĩa aheanĩte tũtarĩ tũronekana maitho, arĩa mokaga consistently kĩgongona-inĩ gĩkĩ na arĩa matokaga,
but in one way they are associated with us. Mwathani ona arĩa matarĩ ona mũrigo wa kanitha no nĩ metanĩtio na kĩgongona gĩkĩ. Ithuothe ũrũmwe-inĩ ũcio twarũgama mbere yaku. Twarũgama mbere yaku gũgũkaĩra. Twarũgama mbere yaku gũgwĩta. Twarũgama mbere yaku Ngai. We watwarĩria na kiugo gĩaku that you are leading us to that place of abundance. Kinyanĩria kiugo gĩaku igũrũ ritũ. Kinyanĩria ciĩranĩro ciaku kũrĩ ciana ciaku Ngai. Na ũguo mũingĩ ũyũ Ngai twaũhoera ta athuri a kanitha. Twaũhoera na twawĩtĩria kĩrathimo. Twarũgama kĩgongona-inĩ nĩ tondũ nĩ ũtũitĩrĩirie maguta ma mwamũrano. Twahoera kĩrĩndĩ gĩkĩ ũtũhete. Twahoera andũ aya ũtũnengerete moko-inĩ maitũ. Twahoera bamĩrĩ ciao. Twahoera mawĩra mao. Twahoera matũũra marĩa mahete. Twahoera njĩra ciao. Twahoera maũndũ mothe. And we pray for victory. We pray for breakthrough, oh God. Twahoera kĩrĩndĩ gĩkĩ arĩa marwarĩte o mahonie. Twahoera kĩrĩndĩ gĩkĩ arĩa manyarirĩtwo ũrocokanĩrĩria. Twahoera kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani kĩrogĩa na thayũ waku. Arĩa ngoma nyarirĩte na kamahũgũia. Twahoya Ngai marotiganwo naho. Ngai ũromacokia mũrũru-inĩ. Ũromacokia kĩrĩgĩrĩro-inĩ. Ũromacokia gĩkeno-inĩ kĩao. Ũromacokia thayũ-inĩ waku. Ũromacokia thingu-inĩ waku. In the name of Jesus Christ, we speak your favor. Ngai mwega, Ngai mwega ona arĩa mena family itara function. Ona arĩa mena ciana imanyarirĩte. Ona arĩa mena aciari mamanyarirĩte. Let there be restoration, oh God. We speak restoration of power over your people. These people we shepherd in the name of Jesus Christ. Ũrĩithini ũyũ Ngai twahoya ũtũhe rũũru rwega. Rũũru rwĩna ũnoru. Rũũru rwĩna hinya. Rũũru rũretiria maũndũ na mbara cia mũcukani. In the name of Jesus Christ. Ĩtĩkĩra kwambararia kanitha ũyũ. Ĩtĩkĩra kwambararia andũ aya economically. Ĩtĩkĩra kwambararia andũ aya socially. Ĩtĩkĩra kwambararia andũ aya physically. Ĩtĩkĩra kwambararia andũ aya spiritually. Holistically, oh God. May you uplift this congregation. Gĩtũigue rĩu ona mũthenya ũyũ twatinda wa mahoya. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa gũtwĩta mũtugo-inĩ ũcio. Ona maũndũ marĩa mothe me mbere itũ in this month. Tũhotanĩre no tũhe breakthrough. And even come to the end of the year. We shall celebrate in your presence, oh God. Amũkĩra ũgooci, amũkĩra riri, amũkĩra gĩtĩo. Nĩ twagũkenerera nĩ breakthrough iria ũheanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũigue Ngai no tũrathime rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani ona mũhonokia witũ. Mũneana kũrĩ Ngai arĩ we wiki ũngĩmũhotithia gũtũũra na ũhotani. Arĩ we wiki ũngĩmũhotithia kũgĩa na thayũ na kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrotwarana na inyuĩ na gĩikaranie na inyuĩ mahinda ma mweri wa December. Mũgĩthiĩ thabarĩ, mũgĩbanga maũndũ ma thigũkũ na marĩa mangĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrotwarana na inyuĩ na kĩmũhotithie gũikara na ũthingu na ũtheru. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai kĩromũkua, kĩromũmenyerera, kĩromũirigĩra nginyagia mũico-inĩ na gaturumo-inĩ ka mwaka ũyũ. Kĩrathimo kĩu kĩrotũrania na ithuothe rĩu mahinda maya rĩu ningĩ tene ona tene. Amen, amen. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrenga ũiguaga mũndũ tito ũturagia andũ
gatana igũrũ titũ gũturagia andũ gatha. Thank you. God bless you. God be with you. We have come to the end of our meeting. Ndĩrĩa ĩngĩ tũgũcemania tũgakorwo na gĩathĩ mweri 17 as we close the districts and as we prepare for the holidays. Let us keep the fire of prayer burning in us in Jesus name. Kĩgeithio ũcio ũngĩ mwathani ũmwĩre mwathani amũrathime ainũke na thayũ mũhe mwĩre Ngai arokũrathima nĩ kũrũgama na wĩra wake. God bless you. Na ndirona ta mũrenda kũinũka, ndirona ta mũrenda gũikara gũkũ. Thengio nyũmba-inĩ ya baba nĩ kwega. God bless you. Na andũ a kwaya thengio nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrekondi. Na ndiũĩ nyĩmbo icio ikonwo rĩ, icio mũthire kũrekondi ikonwo rĩ next week during the Christmas season. Kwaya itũ nĩ thire kũrekondi and I know the Lord is blessing us. God bless you. Have a wonderful evening and have a wonderful time.